Karen Nyamu finally nĩarĩkĩtie kwaria na gũkorwo akĩhana ta aruta mwerekera wa Kîeha way forward. Karen Nyamu akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ. Na this comes thutha wa gĩthagathago kĩrĩa kĩragĩkorirwo gĩkĩhanĩkana, the whole fiasco that was experienced between Karen Nyamu na Sugar Shambi. Na thutha ũcio ona Samido arakorwo akĩmũrĩkwo nĩ arũmĩrĩri na a Kenya thutha wake gũkorwo akĩonekana akĩ-like the video kana the live video ya Sugar Shambi kũrĩa mwena wa Facebook, kũrĩa Akenya matigĩtwo mena ciũria na magĩũkĩrĩra Samido mũno. Na rĩu Karen Nyamu nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ kũrĩa ĩronekana tarĩ mwerekera wa Karen Nyamu, her new decision. Karen Nyamu akĩonekana gũkorwo akĩarĩrĩria self love, gũkorwo akĩyenda and treating herself better and focusing on herself in general. Karen Nyamu akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atumia as women nĩ masacrificeagi maũndũ maingĩ mũno. Many a times they have to sacrifice a lot for the family, for the kids, for the work too. Karen Nyamu agĩkiuga atĩ women go through a lot, na Karen akĩ-admit atĩ mũthuri waku no agũtige, he may choose to leave you, to just walk out and just leave, ũtigwo wĩ wika, na ona nginya ciana onacio no ikũraga na cigatiga manyina. Na Karen Nyamu agĩkiuga atĩ it is time women realize to love themselves, to prioritize themselves na to take care of themselves. Karen agĩkiuga women, you don't have to do everything. You don't have to be a super mom, a super housewife, a super professional, a super woman, because when your body claims you, there will be few who will remember you tried to be all in one. So get out of the house, travel, walk, work out, go to the park, go to a gym, eat what provokes you, fix yourself, sleep later, put on clothes you like, be yourself, take care of yourself, love yourself, say no sometimes and do it exclusively for you. Children grow up and leave. Husbands don't always stay. Work can easily replace you. The house will get dirty again. But your emotional health is also important and you may not get a second chance. Karen Nyamu akĩrekereria this heavy message agĩkiuga as a woman she has to take care of herself and most importantly her emotional health. Karen Nyamu agĩkiuga atĩ ndangĩhota gũkorwo everything. She cannot be able to be a super mom, a super housewife and a super professional woman. Asha, her body will cave in, and when that happens no one will be there to take care of her. Na Karen akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno to fellow women agĩkĩmera onao meyende and to look out for their emotional health, tondũ that is of more importance than anything else. Arĩ ndũmĩrĩri Karen Nyamu akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya self love na agĩkiuga she has to take care and watch out for her emotional health. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.